Nĩ nditimũrano ĩrĩa ĩrokire gatagatĩ ka aikari a itũra rĩa Rĩtĩtĩ Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na maabitha a borithi thutha wa mwĩrĩ wa kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka kenda karĩa korire mũthĩ wa Jumamothi kuoneka irima-inĩ rĩa kĩoro mũciĩ kwao. Aikari aya arĩa mauma na marakara nĩ mahingire barabara nene ya Nyĩrĩ gũthiĩ Karatina kũrĩa makirie mĩaki barabara-inĩ makĩenda kĩhoto gĩa Chantel Warũgũrũ gũthingatwo. Na ithuĩ twĩna ruo rũingĩ mũno ithuĩ aciari, tũkoria Mathĩra rĩ, nĩkĩ ciana citũ icokete kũragwo? Gĩkĩ ti gĩko kĩa mbere, nĩ kũroragĩtwo ningĩ kangĩ, gaka na gakoraga. Tũkarigwo atĩrĩrĩ, gũkũ Mathĩra itũ rĩ, karĩ o ithuĩ? Marakara ma aikari aya maumbũrũrũkire thutha wao magĩteithĩrĩrio nĩ maabitha a thima mwaki kuma Karatina kũruta mwĩrĩ wa Warũgũrũ kuma irima-inĩ rĩrĩ rĩa kĩoro kũrĩa thutha ũcio macinire nyũmba ya cũcũ wao na mamawe wa kairĩtu gaka na ũrĩa ũrekũĩrwo gũkorwo atabanĩtie gĩko gĩkĩ. Twacarĩtie mwana ũcio ahenereirio na thwiti agĩtũmwo nĩgetha agĩtigwo akĩnyitwo. Mwanake ũcio nĩ mũmaramari, nĩ anyitĩte ciana nyingĩ ona ciana nĩ ciũrio cioga nĩ inyitĩtwo. Rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ, Nyĩrĩ nĩ tũcenjerio anene a borithi. Thutha ũcio aikari nĩ makuire mwĩrĩ wa Warũgũrũ nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩamacibi kũrĩa mwĩkũĩrwo ũyũ ahingĩirwo makĩenda kũmenya ikinya rĩrĩa borithi matacũkĩtie. Tũrenda mwanake ũcio tũrerwo tũmuone, ĩĩ, tondũ nĩ tũraigua ruo, tũmwarĩrie atwĩre arekire ũguo nĩkĩ. Ĩĩ, tũkoria atĩrĩrĩ, mũndũ anyitagwo agacoka kũrekererio, gĩkĩ gĩko nĩ twakũmithio ũmũthĩ, ũguo anyitĩtwo tũtikenda kũmuona gũkũ, nĩ twaregana nake biũ. Hĩndĩ ya gĩthagathago gĩkĩ borithi nĩ mahinyĩrĩirio kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori kũharagania aikari aya arĩa mekwendaga manengererio mwĩkũĩrwo ũyũ makiuga wona atwarwo igoti-inĩ kĩhoto gĩtikuonekana. Kĩu gĩkĩka tuoire mwana, twaruta mwana kĩoro, tuoka nake thigari nacio nĩ ciũkire cioya mwĩrĩ na ciambĩrĩria gũtwagagia, cioya mwĩrĩ ciaikia tear gas. No korwo nĩ mokire, korwo nĩ mokire na thayũ matwĩtie mwana nĩ tũngĩmanengerire, no rĩu mokire na bunjo moka matũhũra na tear gas. Ũmũthĩ nĩ moka na rithathi makwendaga gũtũraga mwana nĩ ithuĩ twerutĩra kĩoro tio maruta kĩoro twamũruta rĩ moka na rithathi nĩ gũtũraga mangĩatũraga nĩ ndatigwo mũndũ wa mũico anyitĩte mwana ũcio. Aikari aya nĩ macakaĩte kumana na ciĩko cia ciana nini kũragwo na njĩra ya magigi mwena wa Mathĩra na gũtirĩ ikinya rĩtacũkagio. Nĩ tũroria thirikari ona tũngĩgĩkorwo atumia na athuri a gũkũ matikĩrĩ ega, nĩ tũrorerwo ciana citũ cia kairĩtu na cia kahĩĩ. Nĩ ciũragirwo mũno na tũkinyĩte handũ kinya tũkarigwo nĩ atĩa. Let our police officers know that they need to do better. We as a community also need to do better because tunaishi na hawa watu, tunasema wamewahi kitendo kama hiyo kwingine, unapata mamake ni anamtetea mwingine, anatetewa na mwingine. We, as a community we also need to take charge. Ũyũ nĩ mũthenya ũmwe tu thutha wa aikari a Njogu-inĩ Mathĩra gũtabania mĩrũrũngano kũrũmĩrĩra kũra gwa kairĩtu gaka ka mĩaka kenda. I'm appealing to the relatives and the public and the general residents of Mathira to give the police time to investigate the issue. There is need to have the justice done. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugua.